Thibitarĩ-inĩ nene ya Wajir nĩ kwa Mohamed Ahmed akoretwo akĩamũkĩra motungata ma ũrigitani thutha wake kũrathwo arĩ wĩra-inĩ wake wa kũrũgamĩrĩra gĩthurano ceceni-inĩ ya Tauhid gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Eldas. Mohamed aratarĩria thutha wake kũrũgamĩrĩra gĩthurano na kũrĩkĩrĩria mĩhang'o ya gũtara kura ceceni-inĩ yake, ohire thabarĩ nginyagia ceceni-inĩ nene ya ũtari wa kura cia gĩcigo kĩa Eldas, na hau niho atũnganire na mũtino ũrĩa ũtũmĩte akorwo arĩ haha. Some officers came to the room ordering the light to be switched off and everybody to lie down. Since it was near the podium where the electoral officials and the officers were sitting, I took a few steps back and lay down. An officer came from nowhere, shot at me, and left me crying for help. Arigitani thibitarĩ-inĩ ĩno maugĩte Mohamed akinyirio gũkũ arĩ na nguraro itiganĩte kũgũrũ-inĩ gwake kwa ũrĩo, na macũngĩrĩirio gũtua itua iritũ rĩa kũmũrenga kũgũrũ nĩguo kũhonokia muoyo wake. From the surgeon who attended to the patient, we have seen that it is multiple gunshot injuries on the same behind the right knee. The bone was shattered, and also there was a vascular injury of the popliteal. The major artery that supplies the lower leg was severed. Alhamdulillah, there are gradual improvement that I realize every day, and hopefully soon I will be out and among the community doing my daily chores. Abithaa ũyũ wa komishoni ya ithurano na mĩhaka augĩte nĩ arathĩnĩka ngoro kuona arekwĩra ũyũ ũrarĩ mũbango wa kũmwonoha akĩruta wĩra wake. I feel pain, I feel hurt, because the same government I was serving is the same government that hit at me. So I feel pain and hurt. Ciĩko ta ici cia kũnyamario kwa maabithaa a IEBC nĩcio itũmĩte komishoni ĩno ĩtĩrie ithurano icigo-inĩ iria citahanĩkire, ĩgĩtigĩra kũiga maabithaa ayo ũgwati-inĩ. Ũgwati ũyũ nĩguo watũngire abithaa mũrũgamĩrĩri wa gĩthurano gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Embakasi ya irathĩro, ũrĩa wagire na mwĩrĩ wake ũgĩcoka kuonekana ũtetwo mwena wa Loitoktok. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wajir.